Nĩ aikaria gũkuhĩ na kũraya na wadi ya Kĩũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru magĩkũyarwo kwĩrahĩra kũrutwo mathĩna-inĩ ma gwetha gĩthomo kũraya na mĩciĩ yao. Aciari, arutwo na ageni a gĩtĩo matongoretio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara macemanĩtie gũkũ kũhingũra cukuru mwerũ wa mũthingi wa Manguũ. Magĩkĩra ũira kũhingũrwo gwa cukuru ũyũ, aciari nĩ matarĩirie gĩtangĩko kĩrĩa ona ciana ciao mageragĩra nyota-inĩ wa gwetha gĩthomo cukuru iria cikuhĩrĩirie gũkũ no cikoragwo kũraya na gũkũ. Nĩ tũrahĩngĩcĩkaga mũno tondũ no mũhaka tũtware ciana okorwo nĩ mwĩki na ũrathiĩ wĩra thoko, rĩmwe ũrathiĩ wĩra rũcinĩ tene thaa 11, mwana ũcio no mũhaka ũthiĩ ũmũtige thukuru akahũrwo nĩ heho. Ũgokĩri tene heho ya kĩroko, no cukuru ta ĩno ĩ hakuhĩ rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkena. Thengia wa ciana kũhũrwo nĩ heho cigĩtuĩkania ng'ongo, aciari matikoragwo na thayũ kuona rĩrĩ nĩ itũra rĩrahobanĩirio nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Nĩ kũrarugagĩrwo njohi nyingĩ mũno area ĩno, na andũ nĩ makoretwo makĩnyua njohi mũno gũkũ guothe. No rĩu haha hakuhĩ nĩ ũrĩhotaga kũmũrekereria mũciĩ akaũka thukuru ĩ wiki na atarĩ na thĩna o wothe. Wamũtiga eharĩirie nĩ arĩhotaga kuma nyũmba na agoka thukuru ĩ wiki. Maya mothe rĩu nĩ makinyu mũthia, makiuga kĩhonia gĩa thĩna wao rĩu nĩ kĩoneku nginyagia kĩrathi gĩa gatatũ, makĩhoya makĩrwo nĩ irathi icio ingĩ nĩguo mahũmũke kaimana. Tũrenda ona thukuru ĩno harĩa rĩu ĩgũthiĩ yongererwo irathi, irathi nĩ cikuongerereka. From that grade imefika ĩyongererwo hanini nĩgetha ciana iria ingĩ ciũke, tondũ ciana ciumaga haha cigathiĩ Mwĩki na iria ingĩ cigathiĩ Kimbo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuongerera irathi, na tondũ gũkũ kwĩna mũgũnda mũnene nĩ tũgwaka kinya secondary harĩa. Kĩng'ara augĩte itanya rĩake nĩ gwaka cukuru 5 mbere ya gĩthurano twerekeire, na gũkinyĩria rĩu 2 nĩ hingũre igeria-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano cukuru-inĩ wa Mwĩki ũrĩa ũkoragwo na arutwo makĩria ya 3500 mũgũnda-inĩ ũtakinyĩte ĩka 1. Twahingũrire cukuru ya Mũtunya, Mũtuya just the other day. Ĩno nĩ cukuru njerũ twahingũra Manguũ. Tũrecirĩria nĩ tũgũkorwo twaheo mbeca cia kũigana nĩ thirikari nĩgetha tũhingũre Technical Institute ĩrĩa tũraka harĩa kwĩhota, na nĩyo ĩgũkorwo ĩ cukuru ya gatano. Cukuru wa Manguũ ũhingũrĩtwo nginyagia kĩrathi gĩa gatatũ na ũrĩ na arutwo 280, ũgĩtanywo nĩ irathi icio ingĩ no cikũhingũrwo, na wakĩtwo nĩ thirikari nene ĩkĩnyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.